Kibicho amewacha kazi kwa ofisi akaenda kufanya siasa. Tukimwambia wache siasa, anatuambia tumeze wembe ama tujinyonge. Mĩario ĩno ya gavana Anne Waiguru arĩ Embu kiumia gĩthiru nĩyo ĩrarakĩte mwandĩki mũnene wa ministry ya ũgitĩri Karanja Kĩbico. Ũmũthĩ Kĩbico agĩcokeria mũguũyũ wa Waiguru o harĩa erĩga kũũikĩria. Wĩra ũrĩa ndutaga ndandĩkirwo nĩ President Uhuru Kenyatta. Aigua ndaiganĩire nĩ wĩra wakwa, ona ndigeterera kũbutwo nĩ ngauma. No rĩu acio nĩ akenu, rĩu aya angĩ nĩ mbũira araigua. Kĩbico akiuga wĩra wake ta mũtongoria na mũikari wa Kĩrĩnyaga nĩ gũthomithia mũingĩ wa Kĩrĩnyaga ciĩgiĩ mũtongoria mwega na haha ndaratigithĩria. Maswali lazima tuulize. Kama wewe umekuwa na nafasi ya kutumikia watu, lazima utuambie umefanya nini. Lazima utuambie failure yako ni yako. Usifikirie, usianze kushikilia kibicho. Watu waache kubabaika, mimi sitaki kura, lakini wasifikirie sina sauti, niko naye hapa, ndio nimezaliwa bana. Tutiri tuona ũguo rĩngĩ na tutiri tuigua ũguo rĩngĩ mũndũ akĩthi kuga mũndũ wa kwao ũrĩa atethetie kwao thĩinĩ wa akabota gũtethereria tukabota gũcukuma mirandi ya thĩinĩ wa national government athiĩ akabutwo wĩra. That is evil, outright evil, na mũndũ ataramenya ũrĩa arenda. Na rĩrĩ, mũnini wa President William Ruto atanyĩtwo gũcera Kĩrĩnyaga kwĩhũrĩra ndebe mũthenya wa Jumamothi ĩno. Waiguru na Kĩbico marĩ na ngũrani ciao ciĩgiĩ icera rĩu. Deputy President nĩ kũmuona na nĩ tũkamũnyita ũgeni ũrĩa kwagĩrĩire. Jeshi mwĩkuo ũguo nĩguo twauga. Wageni wamekaribishwa Kirinyaga, lakini mkikuja mtuheshi, uongee alafu we kama uko na kitu utuachie sisi tuku na msiache kitu. Rĩrĩ nake mũmbunge wa Ngui Ngirici augĩte nĩ arerira gũkorwo arikire kĩama-inĩ kĩa UDA na Mary na gũkĩnyitĩrĩra hamwe na indo ciake. Rĩrĩ nake gavana Waiguru erĩgĩte kũrika o kuo. Erĩ aya rĩu magĩtanywo gũkang'ethanĩra gwetha tigiti wa UDA kũrirũkia bendera ya kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana wa kaunti ĩyo ya Kĩrĩnyaga. Nĩ ndĩramenyire next time mũndũ ndakathiage full throttle, ũkamenyaga atĩ you keep ũgatigia vanini, ndũkathiage wingĩrĩte maĩ-inĩ wĩ wonde, ũtigagie vanini barĩa ũngĩgarũkĩra rũĩ rũngiyũra. Gũtirĩ kĩama kĩa mũndũ atĩ mũndũ ũmwe, kĩama nĩ kĩa mũingĩ wa andũ. Andũ othe makoragwo thĩinĩ wa kĩama. Kĩama gĩakagwo nĩ andũ, koguo mũndũ angiuga atĩ nĩ ũndũ marĩ kuo mbere rĩu gũtirĩ mũndũ ũkũingĩra. Kwanza tũreta ona arĩa angĩ, ona arĩa me gũkũ marenda gĩtĩ kĩa gavana, ndĩrenda onao moke, ithuothe tũkorwo kĩama kĩa UDA. Wagwetererwo nĩ kuona kana icera-inĩ rĩu rĩa Ruto, Ngirici na Waiguru nĩ magakorwo hamwe kũmũnyita ũgeni. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Alafu twende up.